Ikoretwo ire ciumia igĩrĩ cia mĩrũrũngano ya arutwo a thukuru cia mathomo ma kothi cia moko cia Nyandarua na Gĩbĩbĩri, kũrĩa arutwo makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari ĩtĩkĩre gũthikĩrĩria mateta na mendekithia mao, amwe makoretwo magĩtangĩka na njĩra nene. Maabitha a borithi makoretwo mambĩte kambĩ ihingo-inĩ cia thukuru ici nĩguo kũgirĩrĩria ũthũkangia wa indo thukuru-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩrehete wagagu mũnene na gũtũma arũgamĩrĩri a thukuru ici gũtacũkia makinya ma kũrũgamia mathomo nĩgetha magĩe na ihinda rĩa gũthugunda njĩra cia kũrũmbũiya mateta ma arutwo aya. Thigari iria citũmĩtwo iria ciraserve mwananchi wa kawaida cigoka cigatũmĩra excessive power, cigatũmĩra tear gas nginya kũrĩa maikaraga ma hostels mao kũrĩa cukuru-inĩ, na majority of the students nĩ ma-affectirwo nĩ kaũndũ kau, na nĩ tũkwenda gũkũmithia ciĩko ta icio nĩ cirahanĩka kuma kwĩ thigari citũ. Mabataire gũtũgitĩra no ti gũtũhũra mbara. Thirikari itũ nĩ ĩriganĩirwo nĩ ithuĩ tũrĩ arutwo na marauga marenda gũtũhe gĩthomo, no gĩthomo gĩkĩ tũtirakĩona. Nĩkĩgĩte goro mũno na nĩtũroria atĩrĩrĩ, thirikari ĩno mũratwendera atĩa? Tũrona atongoria kũrĩa bunge marauga atĩ kĩrĩma nĩ marenda kingpin, no tũrarigwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata makĩria gĩthomo gitũ? Tũtirĩ akenu na nĩtũroria atĩrĩrĩ, mũke mũtũigue. In fact ko mwĩ haha ũguo tũraria na inyuĩ nĩguo tũgĩkena, no mũtionekaga. Atongoria ngwatanĩro cia arutwo aya maugĩte gatagatĩ-inĩ ka mateta mangĩ kĩrĩa kĩmarakarĩtie mũno nĩ gũcerithĩrio kwa ngombo ya HELB, ũndũ ũrĩa ũhotometie gĩthomo kĩa arutwo aingĩ. Ti ihinda rĩa siasa, nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Wanjikũ wĩra, na Wanjikũ nĩ arutwo aya mamaheire kura, magĩũkĩra tene makĩmateithia gwĩka campaign, nĩkĩo maitĩ-inĩ icio. Thaa ici arutwo aya matirĩ na HELB, arutwo aya matirĩ na scholarship. Ningĩenda kũria atĩrĩrĩ, tarĩ o mũrutwo wa university ũrarorwo wa technical ti mũrutwo, na komiti ĩyo yacagũrirwo niĩ ndionire mũndũ wa Nyandarua National Polytechnic, Kĩpĩpĩri kana mũrutwo no aumĩte gũkũ Nyandarua County. Arutwo aya matarĩirie makoretwo magĩcũganĩrio ta mũbira, na ũguo gũtirĩ mendekithia mao moyagwo na ũritũ, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda, rĩu makĩũria thirikari nene gũthikĩrĩria mawoni mao mbere ya mũbango mwerũ wa kũmakinyĩria mbeca ũkindĩrĩtwo. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria arutwo tondũ andũ aingĩ mategemeagĩra aciari, na bithi nĩ yongererekete mũno kũgerera nginya new funding model. Bithi nĩ tũrona nĩ yongererekete mũno, no koguo gũgakorwo kwĩ mũrigo kũrĩ aciari na makaremwo kũrĩhĩra arutwo aya bithi. Koguo nĩ tũroria thirikari chip in ĩhote gũteithĩrĩria aciari, na nĩgetha arutwo arĩa madropete, nĩ arutwo aingĩ mũno madropete kũringana na situation ya kũremwo kũrĩha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.